muhoko akwate we au kiri mwega ni muhoko akwate muthenya waku nira ikoro wetwo twarithia wega ni nani na dai kire gitire kyo memere kyo ni gathagura gikumenyithia maria andiki aitwo magituhaririire ithaa-ini riri guku ariko Muthingi TV ira kwangete wa boy wa jao no mbere daya atabeta mukire matimu mamo Mama wa maria tukuhaririirie ni ati makiria ma arutwo magana mana kuma cukuru wa Muthingi wa St Veronica Masumo gukore kaunti-ini ya Bungoma guthomera thi wa muti ni undu wa mbura nene gukua mafatima irathi 8 na thingo cia kirathi kimwe. Mutumia wa miaka 30 kuma icagi ya Kapsamet ya kaunti-ini ya West Pokot kuratanahirwo na ciana ithatu thibitarĩ-inĩ wa Kapenguria kuhoya ũteithio kuma kuri andu a wendi mwega kurora ciana icio. Mweri wa Mwambati irema Cheriot Kirui kuoneka rũcinĩ rwa ũmũthĩ agacombo-inĩ ga kĩrĩma kĩa Everest thutha wa kwambata kĩrĩma kĩu atarĩ na rĩera rĩa oxygen. Na gĩtio kĩnene tikira gukorwo kĩgucia njemwa yaku ngorwo gĩkũmenyithia maũndũ mangĩ maingĩ na kũrĩa mũtambũrũko ũyũ witũ no ũkorwo ũkĩwamũkĩra kũrĩa nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria mwena wa Facebook arĩa Muthingi TV ũkorwo gũtitigĩra ndũmĩrĩri yaku mwena wa YouTube nĩ Muthingi TV na mwena wa X kana nĩ Twitter arĩa kũrĩa mwena wa Muthingi TV na gũtukirika kĩondo-inĩ gitũ tũrike nginya kũrĩa akaunti-inĩ ya Nyandarua na kũrĩa aikari kuma itũra-inĩ rĩa Ndũnyũ Njerũ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩ marĩkĩte na kũhũthĩria mbia nĩ gũkorwo kana nĩguo makorwo magĩaka barabara ĩrĩa ĩnyitĩte kuma mwena wa Ndũnyũ Njerũ gũthiĩ mwena wa Gĩta thutha wa barabara ĩno gũkorwo ĩtarĩkĩte. Barabara ĩno yakorirwo ĩkĩrĩrĩria mwaka mũhĩtũku nĩ mũtongoria wa bũrũri na ndĩrĩga gũkorwo ĩkĩrĩka kũrĩa maikĩtie rĩtana makĩria kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũkorwo makĩrĩkia kũmakĩra bara ĩno. Na kuma rĩrĩa bara ĩno yenjirwo tondũ yenjirwo gĩcoke gĩtigwo magũrũ makĩria mahiga me igũrũ rĩu kuguo ngari cioka cikahana nĩ irathũkio na thĩ cikarega gũkaga kuguo mawĩra maitũ magĩcoka na thĩ na ithuĩ tũkĩanjia kũhinga mabiacara tũtigwetera atongoria itũ rĩngĩ nĩ tũmetĩte mũno ihinda iraihu tũkamahũrĩra thimũ magaciona magatũhe nĩ megũka rĩmwe magatũheria nĩ magũka na magatũhera mahiga na tũtikana kũmona na nĩ tũtwamũrĩire Makĩria ũmũthĩ magirigana rĩmwe na bara itũ ĩrahingũka piũ mbeca icio twahũthĩra makĩria magirigana rĩmwe no ũcio ũcoka ũhũthĩre twacirũta na mĩmoĩ itũ koguo tũtingĩkĩra kũruta mbeca icio kũrĩha igoti ona ithuĩ twĩna hinya na moka kũrĩha igoti ona ithuĩ no tũhingie nyũmba mũthenya ũcio moka kũrĩha igoti tũtwatuĩrĩire haha nĩguo marĩ gũtwarĩrĩria bunge tondũ tũtingĩhota gũthiĩ mbunge ithuothe wĩra ũyũ thĩinĩ wa mbũnda ĩngĩtonya gũtirĩ ngari ĩngĩtonya haha rĩrĩa mĩeri maunĩke magũa maunĩke nĩ bodaboda na nĩkĩo tũragĩrĩra rũrũ rwa atĩ bara ĩno nĩ gwĩka na tunaona maisha blessed to do our first spine surgery here at JM Karaoke Referral Hospital, whereby we had a gentleman who sustained an injury on Friday, that is Friday the 17th. He fell from that floor in a construction site and injured his back. He had a fracture at the level which we call the lumbar level 3. So to do a surgery to stabilize the area, to also decompress the nerves which have been compressed, and to join the bones so that they are able to heal in a good position. The study has been successful, and I wish to thank the hospital administration and the county administration
for supporting us with this. We encourage more patients to come because they have similar issues. Full spinal surgery conducted by the lead surgeon here, Dr. Ng'ang'a, for one of the residents of Nyandarua who has been able to be the first person to have this kind of surgery conducted here. I want to take this opportunity to appreciate our county leadership led by His Excellency the Governor, Dr. Moses Badisha, our Waziri, Dr. Kariuki, our Chief Officers, and all other heads in the department for making this successful, because were it not for all the support we received, this would not have happened. We are wishing the client who has had this operation a quick recovery, and the team that has conducted the surgery has assured us that the patient will be back on his feet in a matter of days. So we are glad for this historic moment. It's the first surgery to be done in this hospital, and we really appreciate that the governor found it wise to give us the orthopedic surgeon, and we are appealing to other clients in the hospital, in the county, who may need our services to come. We are here for you, and that is why we are here. Those arrested, you were lucky, you followed the land actually, you were arrested in the scene. There were 5, 4 away. Lucky enough, we apprehended one, and he's assisting us in trying to track down those who are at large. The main issue that is fueling this thing is the scrap metal business, the copper business, so to speak. We are trying to liaise with national government to see how we can rein on this. And also I'm calling upon the Scrap Metal Council to come in and assist us in regulating the scrupulous scrap metal dealers. So what we recovered in the lorry is the copper wires, and I mean the cables, and the cables and conductors that are used for transmission of energy. So those are the contents that we found from on that lorry. We are still yet to quantify the value. We are looking at a tune of 250 kilos. Tugitigana maicano a Kenya nĩ merĩtio gũkorwo makĩgeria kwĩigira mũthithũ makĩria rĩrĩa marĩ na hinya wa kwĩrutĩra wĩra. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, kũrĩa andũ aingĩ maugĩte atĩ Akenya aingĩ nĩ makoragwo makĩhũthĩrwo kana nĩ makoragwo makĩremwo kwĩigira mũthithũ, noguo magakorwo magĩtangĩka rĩrĩa makorwo magĩkũra. Whether you work in government or in public sector. Watu wetu wanajua kwamba pale peke yake ndio unaweza ukawekeza pesa yako, lakini leo hii tukiwa na mamlaka haya ambayo ndani yake wanasimamia mashirika mbalimbali ambayo yanahusiana na pesa za kustaafu, nafikiri kwa wiki hii ningependa wananchi wajitokeze kwa wingi waweze kupata hii elimu. Hii elimu mara nyingi inajitokeza watu wakiwa wazee, lakini ni vizuri tuanze wakati mtu anaajiriwa, kukuwe na package katika ile induction. Wakati mtu anafundishwa kuhusu ile kazi ameajiriwa kufanya, ni vizuri tuanze kuelimisha watu mambo ya kustaafu na mapema. Tunashukuru kwa wafanyikazi wa serikali kwamba katika payslip imeandikwa kumbuka utaretire. So kila mara ukiona payslip yako inakukumbusha mwaka wako wa kuretire, kwamba wakati unaponda mali sahihi kumbuka kwamba kuna kesho. Na tuelewe wazi pia, tukikumbuka miaka ambayo Kenya ilipata uhuru 1963,
tuelewe wale wa Kenya ambao waliajiriwa miaka hiyo, sasa hivi wengi ndio wanafanya nini? Wanastaafu. So idadi ya wanaostaafu sasa imekuwa kubwa. Kuna watu walizaliwa 1970. Akigundua leo kwamba amebakisha miaka kama 6 ama 5 kwenda retire, anashtuka. Kwa sababu alipoajiriwa alidhani ako na miaka yake yote wapi? Kazini. Tumeona watu wetu wakiretire na hawataki kwenda nyumbani. Unaona zile kazi alikuwa anafanya bado anarudia kufanya. Maana hajui anaelekea wapi. Hata nyumba ya kuishi hana. Kuna watu wamezoea kutembea nyumba za serikali. Sasa wakati anaambiwa toka nyumba ya serikali tuingize mtu mwingine, inakuwa ni kilio. Naomba nikae mwaka mmoja angalau mtoto wangu amalize shule. So inasikitisha ukiona mtu anastaafu na hana mahali pa kwenda. Kwa hivyo elimu ambayo tumeletewa ni elimu ya muhimu. Indeed, yes, the law provides, and that is in statute, that anybody who has saved in a retirement benefit scheme must get their money within 30 days from the date of birth. Turutigana na cio ndorere kuma kaunti ya Samburu ni ciumiritie na kuregana na ndereti ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ya ugai wa kigina ari wa one man one vote one shilling goko makiuga ati ndereti ino ni ya kugayukania ndorere makinya goko bururi-ini. Atakwambia Gachagua, wewe ni deputy president wa Kenya, usije kugonganisha wa Kenya. Tulia. Na ninasema tulia. Kwa sababu mkianza kulete hii, kila Mkenya hana haki yake katika Kenya. Kila Mkenya, hata ule maskini akitembea na magoti ana haki yake. Kwa hivyo usiamushe moto ili ilikuwa inaendelea. Tafadhali tukae kama ndugu pamoja. Kila Mkenya ajue huyu ni Mkenya. Usilete ukabila kusema huyu ni nani, huyu ni sisi wengi, sisi nani. Si mlikuwa wengi na mlipatia Ruto kura? Kwa nini hamkuchagua basi peke yenu? Kwa hivyo tafadhali msitupiganishe. Mmoja ule alikuwa amesunguka katika Kenya mzima kwa sababu ya BBI. Wakenya wote walikuwa wametoa maoni yao. Na walitoa maoni yao kulingana na vile Kenya itaenda ama counties kile itawekwa. Sasa nikizungumzia, ninaona kama watu wengine wanaenda kando ya zile ilikuwa inazungumziwa. Na vile naona ni kando, kwa ukweli kila mtu ni Mkenya na kila mtu katika Kenya, hakuna mtu akati kodi yake. Sisi pia tunadai haki yetu. 1 kilometer, 1 shilling, 1 vote. Ya kusema 1 shilling, 1 vote, hiyo formula sisi hatuko pamoja. Ile tunaimisa kama wafugaji ni 1 kilometer, 1 shilling, 1 vote. Wale wana propose formula ingine, mimi nasema hawa ni wadui ya wafugaji wote. Hii Kenya tuliumbwa wote sawa na tuko na haki ya kurithi rasilimali ya nchi hii pamoja bila kubagua, na katiba imetuweka namna hiyo. Wafugaji wote wa Kenya wanaelewa kwamba wafugaji ni watu ambao hawakuendelea kama Wakenya wengine, na mkipropose formula kama hii wafugaji wameisha kabisa. Na rifoti yoni raikura guteka nyanga itukabe raikura tugikiria ndakura githikura ikuona tini turashokereria na mage maige goko ariko Muthingiti TV.
Alive nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a life, transforming lives. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777-572-358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Save Alive nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a life, transforming lives. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777-572-358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Save Alive nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a life, transforming lives. Uri mũrĩmi mũnini na nĩ ũrabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ irakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777-572-358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Save Alive nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio,
guteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na ku-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nigetha tukorwo tukinyitanĩra hamwe guteithia na kugarũrĩra maisha ma andũ. Save a life, transforming lives. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 077572 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩ makinya. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maisha ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia haha nĩ tũcenjetie maisha ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na ku-empower mbeũ njĩthĩ. Na ithuĩ o mũthenya nigetha tukorwo tukinyitanĩra hamwe na kugarũrĩra maisha ma andũ. Save a life, transforming lives. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro, ihinda nĩ rĩrĩ, amu Mũthingi TV nĩ irakuhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku nene. Tuhũrĩre thimũ kũgerera 077572 email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ndũgũ na tũtirithanie hamwe, amu ndũgũ nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ gĩkĩ arĩ gĩkũnjĩro kĩa mohoro, na tũgĩcoka kĩanda-inĩ gitũ nĩ atĩ kĩharo kĩa Masinda Mawiro Kanduri gũkũ arĩ mwena wa Bungoma nĩkĩarĩkĩte harĩ gũtabanĩrio mambura ma madaraka kũrĩa Akenya makĩria ma 12,000 matanyĩtwo gwĩkinyia gũkũ thirikari ĩkĩiga mĩtaratara mĩrũmu ya gũkorwo wĩkĩnyita ũgeni kana gũkorwo makĩnyita ũgeni